wote. Kuringana na mutumia wa governor Maria Bene Kamurithi ni thoni kuona namba ya ciana ici ikoretwo ikiongerereka o muthenya na gutire kihonia gikoretwo gigiethwo. Ani anakataa kumbali kwa sababu hiyo kitu. Maria oigite mutaratara ucio urongoreirio gutigirira mataoni mothe ni mangia na thayo na kugia riera riega ria kuonjorithiria. Noritie muingi kwaga guthutukania ciana icio na ithenya-ini riu macihimbirie niguo mahote kugarurira muturire uria makoretwo magiikara wathoni na kwinyarara. Sasa unajua tuko na watu wengi wanatusaidianga na hiyo kazi. Tuko na St. Martin. Nyinyi mnajua St. Martin huko kushukuru Mungu. Alafu mnaishia. Tunaenda tunashukuru Mungu. Araragia ari tauni-ini ya Nyahururu kuria ahiranire guthomithia Petalion na uria rivoti yake hujite na njira nene mitambo-ini ya kiriu agietha mundu ungemuhe uteithio wa gucoka thukuru. Sasa hiyo tukasubuana. Sasa nikaona kuliko Handu-ini ha Kameme TV Njitagwo Maina Kihumo.